Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njathainĩ, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria, nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia, reba sheka maka yantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na gothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko
wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora maine rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagia theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku, muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
kahota kũhingũrwo nĩ thũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia gũthira na mũhihinyi Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũhihinyagwo na tũhihinyagwo tũkoima kĩndũ kĩega. Ũguo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha twaria kĩrathimo Ngai witũ etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe ũtũhete. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa hinya waku. Thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha makinyanĩre na nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi. Tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twekunĩka na thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩhoya gũtherio nĩyo na kwamũrwo nĩyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra o wothe ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa tha ciaku. Jehova, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũikũrũkĩirie ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũrekereirie hinya waku igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũririkanĩte na thayũ na gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, mũnene wa nene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigithũkania na ũũru wothe wa Saitani, ndigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, no tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũũru wothe wa Saitani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, we wĩ Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Tũtigithũkanie Ngai na ũũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na waganu ũrĩa mĩĩrĩ ĩno yaganaga ĩkoimanwo nawe. Tũtigithũkanie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, we mwene riri. Tũgĩkwĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ũtugi wa kĩgongona. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai. Thamaka wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thamaka ũtugi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ tũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria ihithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame.
na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria tũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Ndamairigĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aitũ. Igũrũ rĩa anake aitũ, ona airĩtu aitũ, ona ciana nyinyi, cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Tũthome tu o kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Twagĩthoma tũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ. Mĩrĩ ĩno itũ reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma na tũkũigua nĩ gĩaku, korwo rĩ Ngai witũ. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, na tuiga we wĩ Ngai, tuiga we wĩ thayũ, tuiga we wĩ gĩkeno, twanĩrĩra tuiga tũtigũtiganĩria wĩra ũyũ na tũtikuma wĩra-inĩ waku. Tũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai akũrathime mũno mũno, na nĩ Ngai ũkũhotanĩire, nĩkĩo ũkoretwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Jeremia 21 twanjĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere nĩ Jeremia 21 verse 1. Nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia, na ũngĩtara tũkinyĩte chapter 21 nĩ tũthomete, na harĩ ũrĩa tũnyitĩte ũhoro wa Jeremia na harĩ ũrĩa tũtaũkĩtwo. Na lekei tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte na Jeremia kana rwa Jeremia, na ngĩkwĩra kuma 1 nginya 5, kuma 5 nginya 15 ũrĩa koretwo wĩbangĩte. Haha rĩu naho hambĩrĩria kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ na njĩra thĩiniĩ mũno, na njĩra cia ngerekano, na njĩra ciĩhithĩte mũno, no nĩ njĩra iguũrĩtio nĩ maandĩko. Ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na anabii a Ngai,
na ngikwira mundu uria waritie maundu mothe maria matumire Danieli arugame ta ari mundu wa Ngai ni Jeremia. Na nitwaigua thutha wa guthoma Jeremia 21 ni kwagire na thina gatagati-ini ka uria mundu gwitwo Pasuri ekire Jeremia, na Ngai akirakara na akirekereria andu aya moko-ini ma muthamaki Nebukadnezaru. Na marekererio moko-ini ma Nebukadnezaru magitaukwo na makimenya thutha wa Pasuri kuhura Jeremia kuingata roho mutheru uria watongoragia kigongona ihinda riu, tondu we Pasuri ni ikarite ari muthinjiri umenyerete uthinjiri. Ngai aronjiguirira tha ndikamenyere kiugo giake na ndikamenyere uthinjiri, ni tondu waria Ngai witu ekwarahura thutha uyu mekwarahurwo mari na hinya muingi, na ngi mekurutwo itindo-ini utangiciria. Ngai amamure na amaitiririe maguta, na Ngai amateithie na amatherie na mekire maundu manene muno. Ciama na moriru ni ikuigirirwo moko-ini ma andu a Ngai. Mihumu ino turaria nayo ni ureragiria mundu o uguo tu, mundu ucio akahona na akamukira hinya wotorania. Na kuhuha mundu mihumu-ini ni turimenya ni thiri iriku ikoragwo hau, na Saitani riria amenyire ni hari na thiri mihumu-ini ya mundu na Ngai, gatagati-ini ka muturira wa mundu na Ngai mihumu niyo muoyo. No Saitani ndamenyire mihumu yo imana ku Ngai arikia kumba mundu. Mwathani arotuiguirira tha, tondu korwo ni amenyire ni ambiumbaga andu ake, andu oru muno, no akihithwo muoyo na kuria woima. Ruhuho ruhurutanaga rutekuoneka kuria rumite na kuria rurathie, rutinyitekaga na rutionekaga. Ngai witu aroturathima muno, ariu na ari a ithe witu. Ruo rwa kigongona rugikinyirira giti-ini gia uthamaki, na gugikorwo Jeremia ruo ruria iguire ni kuhurwo ni mundu uyu wetagwo Pasuri. Thina uria agereirio ni mundu uyu gwitwo Pasuri, maundu maria oneire kigongona-ini nari munabii wa Ngai, ti ati ni makenirie Jehova, matiakenirie Jehova. Mwathani arogocwo. Ndumiriri ya Jehova iria yakinyirire Jeremia yumite he mundu uyu wetagwo Sedekia. Riria muthamaki uyu athamakaga, na riria muthamaki giti-ini, ndeciragia ni arabatara Ngai, eciragia arabatara aruti a wira. Mwathani arotuiguirira tha. Riria mundu e unene-ini na riria mundu e mbeca-ini ni maundu-ini mothe magaciru, kugacira kuria kuonagwo na maitho ma mwiri, andu meciragia matirabatara Ngai. No nginyarara Ngai utonga-ini waku, unginyarara Ngai hinya-ini waku, weheragio utekumenya, weheragio utekumenya. Mwathani arogocwo. Ugatigwo o ukiuga you know I know, ni njui, tondu wira uyu ndutite miaka 30, wira uyu ndutite miaka 20, wira uyu ndutite miaka 15, uguo ndina experience. Na nikio gitumite wone andu aingi mekiritwo rwimbo tunua-ini twao rwa kindu gitagwo Thanksgiving. Tareke ngurute
na uigue no nyite. Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie ingĩenda gwetha mbeca nayo harĩwe nĩ ngwetha. Ingĩenda gũgũcomora ngiri kana matano nĩ ngũgũcomora. Tondũ no igongona ngũharĩrĩria na ũthikĩrĩrie mũno, no igongona ngũharĩrĩria na njuge ndĩna thanksgiving ya gũkorwo kĩhunjio-inĩ mĩaka 28 kana 30. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Na hĩndĩ ĩyo ndambararia mĩaka ĩyo ĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, matukũ marĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone aini aitũ na ahunjia aitũ mathengeirwo nĩ Ngai. Ngatho icokagio nĩ mũndũ we wiki tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wĩkĩirwo. Sedekia na Pasuri meciragia marĩ o wĩra-inĩ, no matiramenya Ngai witũ nĩ athengire. Nĩ tondũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ mena maruga matarathira, makĩenda gũkuonia marĩ o wĩra-inĩ no matirĩ wĩra-inĩ, nĩ matuirwo tene makiuma kanua-inĩ ka Ngai. Tarĩu niĩ ndingĩ celebrate mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ndingĩ celebrate ihinda rĩrĩa ndungatĩte, nĩ rĩrengagwo na nuthu. No ti kwenda andũ nĩ kũrigwo, tondũ nĩ njĩra ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtuĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Marenda mehererwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ mataũkirwo na makĩmenya atĩ Jehova nĩ athengete thĩinĩ wao, Jehova nĩ athamĩte thĩinĩ wao, na akamarekereria moko-inĩ ma thũ ĩno ĩretwo Nebukadinezaru. Na thũ ĩno mwarekererio thĩinĩ wayo nĩ thũ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ thũ ya kwĩonania, nĩ thũ ya gwĩtũgĩria, na maandĩko moigaga arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa marĩ na ũkaru mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, nĩgetha atuĩke arĩ o wĩra-inĩ, nĩgetha atuĩke arĩ o ũtungata-inĩ. Korwo nĩ mũthĩ mũhunjia amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, mũini amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, acokagio na thutha nĩ ngoma, ta ũrĩa Daudi ang'etheirwo nĩ Saitani akĩmuonia ũrĩa gũtara Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ ngũgeria kũhũthahũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani akanyita meciria maya andũ aya mateka, na ithuothe tũgetwo na radio na tũgetwo na media houses cia mĩthemba yothe na intaneti-inĩ tũgetwo tũthiĩ tũgacokie ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ahunjĩtie, nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ainĩte. Ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũgwa kwa mũndũ, tondũ mũndũ akoragwo akĩgeria kwĩjustify arĩ o kuo, no Ngai nĩ amwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ maũndũ marĩa ekũguũria me thĩinĩ mũno nĩ ekũguũria, no ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, na wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũrega rege, no arĩa mekũigua na magwatĩrie nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo maragwatĩria, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Magongona mangĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ makuonania mũndũ ũcio nĩ athirire, onake ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga.
no gwikaba ndirekaba ni mbeca ndiretha. Mundu gwitwo Sedekia na mundu gwitwo Pasuri wa Malikija makimenya ihinda riri nirio ria guthie guthaitha mundu gwitwo Jeremia nigetha Jeremia amathaithanirire kwi Ngai nigetha meheririo mundu gwitwo Nebukadnezaru uturo-ini wao. Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Nimamenyaga Ngai niekaga maundu ma kugegania, na nikio gitumaga wone andu aingi mendaga guthie kuria kwina uingi wa andu, tondu anointing iria me thiini wayo ne ya uingi wa andu. No kuria kwina anointing ya Ngai andu ni kurira moragira, tondu Roho Mutheru ni kwaurauraga waganu, ni kwaurauraga mehia, ni kwaurauraga maundu maria mehitho-ini, akaria na njira ya iroto na njira ya cioneki. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka ihoya riri riendagwo rihoywo ni ati muthamaki ucio atweherere. Na ni taho Daudi oigire, ndiririria kugwa moko-ini maku Ngai, ni ndona ndihairu Mwathani. No moko-ini ma andu ni mari maundu matiganite. Ari na rithe witu, wanakorwo njira-ini itaragocithia Ngai na iherithia rioka, witaukagwo na wimenyage ukeririria kugwa moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko maroiga, ndaguthaitha ututwiririe uhoro he Jehova. Undu uria ngwendaga unyite ni ati mundu uyu gwitwo Pasuri wa Malikija, mundu uyu gwitwo Sedekia na Sefania wa Maseia mari athĩnjĩri Ngai, no ni mataukagwo ugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni ugi wa Ngai, utugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni utugi wa Ngai, roho uria wi thiini wa Jeremia ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni mataukagwo, ona athĩnjĩri Ngai ni mataukagwo. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki ni mataukagwo, na ni mamenyaga ihoya ria Jeremia no riiguo. No ihinda ni ikinyu, andu aria tena aria mure mutige misuse maguta ma Ngai, mutige misuse maguta ma Ngai. Ngai uria njitikitie ti Ngai wa guthie kwanirira kinanga-ini ati ukai tucokie ngatho tondu ni ndirarathimirwo na ng'ombe, ukai tucokie ngatho tondu ndirarathimirwo na nyumba. Cokia ngatho wi wiki. Ako wi mwikiri undu ni Ngai, wi mwikiri undu ni Ngai. Ini gukorwo industry-ini miaka 20 ri ya winiri kata kirindo mwega Ngai anjikite. Nikio ndireta arata, nikio ndireta andu ngoke tucokie ngatho. Thii cokie ngatho wi wiki. Gukungwira miaka yaku ti thina, guthi gucokia ngatho ti thina, no menya murutire waku wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ari na rithe witu, kwi magongona mathondeketwo ni Saitani na magaikiria andu a Ngai marona tari fashion na makona tari guo kwagiriire. No kwanirira na no kuga uria gutari na uria kuhana. Jeremia kuma nako wa gukararia athĩnjĩri Ngai aya, wa gukararia muthamaki Sedekia, wa gukararia mundu gwitwo Pasuri wa Malikija, nigetha mere uguo tiguo. Mwathani arotuiguĩrĩra tha muno. No ngeria uhoro ucio ungioneka we wi thutha muno ungitwana roho.
Ogero nä må hunjia å rä analog nä gä thirä å rä a warecho å rä a analog å cio akoragwo thutha-ä ndatwaranaga na mahinda na mathaa tareke ngwä re gå twarana na mahinda na mathaa nä gå taå kwo nä å rä a Ngai witå arenda na å rä igå rå rä roiga ndagä-ka-inä ä yo na ithaa rä u å keherera kä rä a å rerwo weherere Mwathani arogocwo ugatiga uri urerwo tige Ngai witå nä mwĩhokeku andå aya makinyitana makimenya tũgũthiĩ kwĩ Jeremia nigetha tũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova na tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ngumo ya mawĩko ma Jehova tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ũtugi wa Ngai Ngai ahota gũtũiguĩrĩra tha atwehererie thĩna ũyũ tũkorete wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ maiguaga Ngai witũ maũndũ marĩa ekaga ma kũgegania na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ moigaga mathiĩ kũrĩa maguta makanĩte. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa maguta makanĩte kũrĩa kwĩna maguta ma mũrugano na ũngĩaga gwĩtaũkwo harĩ mũhunjia ũmwe warahũkire media-inĩ ngĩmũhoera Ngai mũno na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro na ngĩra Reverend Rachel mũndũ ũyũ nĩ mwĩte na nĩ mũndũ wa Ngai no nĩ ekũhĩmbĩrio nĩ ekũhũrwo na roho wa confusion ekũhana mũnabii mũndũ wa Ngai na tũkĩmũhoera mũno ngĩmwĩra ndacaya tondũ wa moko-inĩ marĩa oimĩrĩra tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Pasuri ndaigua ruo tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Sefania ndaigua ndĩna thĩna tondũ oimĩra ũthamaki-inĩ wa Sedekia no mũndũ ũyũ nĩ mwĩte no pride ĩgĩkorwo ndĩngĩreka akinyĩrĩke kana atarĩke akĩhio nĩ thĩ andũ aya nĩ makoragwo makĩmenya na nĩ makoragwo magĩtaũkwo Bwana asifiwe sana atĩ Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai atĩ Jeremia nĩ mũnabii wa Ngai nĩ makoragwo moĩ Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ nĩ kũhũndũra ngũcihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai tũhe ũũgĩ no tũhe ũtaũku tondũ ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko indo iria mũnyitĩte na moko o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ.
indo iria munyitite na moko musirutite thiini wa itura riri nitagutaha mutahite tondu ni mumenyete ihinda ni ikinyu ria kuma wabici na mwanaigua kundu manager athie kuma kambuni-ini ukaigua he kindu kiaga he mbeca ciaga ni guthiaga uguo Ngai akimera indo ici munyitite mutiikira nacio haria muhaka-ini uria ni gucihundurithia ngacihundurithia kuria ciagiriire ni gucihundurithia ngacihundurithia o itura-ini riu. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ena hinya na matharaita maitu maria me moko-ini ma mbara matigutahwo ni apasuri wa Marikija matiethie na mukundu thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga witu uria tunyitite ithuĩ ti gutaha tutahite na tutinamirire mihianano no Ngai ndekureka uthio naguo ni ageni. Hinya uria twi naguo ni wa gutungata Ngai, ni wa kugoca Ngai, ni wa kwambararia Ngai, no hinya ucio nduguthie gutungata itindo-ini cia ahoi mihianano. Anointing iria turi nayo wega no tugi wa Ngai uria turi naguo nduguthie itindo-ini cia andu marathira marahurwo ni Ngai ni tondu wa waganu. Tutuike ati ithuĩ nithuĩ tuguthie gutuikaga kwiro ga kunyitirira mundu ucio ndakagwe. Mwathani arogocwo. Thayu uria twi naguo wa Ngai Ngai ndekureka ume ngoro-ini ici citu tutware kundu kwagite thayu ni tondu wa waganu. Mwathani arogocwo. Hinya uria twi naguo wa gutungata Ngai Ngai ndekureka hinya uyu tutware kundu kunikangite gukihurwo ni tondu wa waganu na kuremera Ngai. Ndii kana ni twanyitana. Mwathani arogocwo. Ugi uria Ngai atuhete ndekureka tutware kundu kuri andu aria kigwira-ini wa Ngai aria matharagia na aria mamomoraga igongona cia Ngai norimu na mwikiriro wa ngoro ciao moko mao magathata na magathaha. Ugi witu ukunyitirira aria Ngai witu athurite na akamura. Anointing itu iria Ngai atuhete ikunyitirira aria Ngai witu athurite na akamura. No itura ihure tutioneka kuo, maruga-ini tutikuoneka kuo. Bwana asifiwe sana. Nyimbo-ini cia maundu matagiriire tondu maruga maya mwiciragia ma baby shower, maruga maya mwiciragia ma Thanksgiving, ati nyimbo iria irahurwo kuo tondu cia gospel ta Ngai eku ni kigoco gitangituanga macegera ma mundu wi korokoro-ini, ni kigoco gitangiohora mundu wi njera thiini, ni mahoya mohinga ma kuonania me Ngai-ini ni apasuri wa Marikija. Nawe wi Jeremia wemenya tiga kugia ngwataniro na maundu maria matarakenia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Ariu na arithe witu tiati tondu wina anointing utuike kihato gia kuhata maruo na mathina mothe na maruga mothe no menye mani utungata ni gwitwo ndi mwite. Maruga mangi maroneka ta mari mahonoku no gutire Ngai. Bwana asifiwe sana. Hatire Ngai. Ndio ndio sietago. Ngai witu ni mwihokeku.
athamaki aya makimenya haria roho wa Ngai atigarĩire nĩ harĩ Jeremia. Na ihoya rĩrĩ tũkũbatara tũkũnengera Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikuoya mũgate wa ciana tũikĩrie ngui. Mũgate wanyu ndũkũrĩo nĩ ngui. Tondũ we nĩwe wĩhokekaga na kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. We nĩwe wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa ndwĩhokekaga nakĩo nĩ thĩna waku. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩhokekaga na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndĩ mũrĩithi ngĩrigwo no ndĩkore nĩ nyanangire mũgate wa mwana. No ndĩkore nĩ njitangire ruru ndarũitĩra ngũrwe. Na nĩ ciugo cia hinya mũno cieririo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona maroiga nĩ egũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ. Tondũ nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga. Nawe mũhunjia ũgathiĩ hau na kora. Ngwĩtĩtwo gũka kũrathima mwana ũyũ na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwana ũyũ arathomire ararĩkia. No iruga ti rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte mĩtino mĩingĩ. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte ũgwati mũnene. Kũiyũrĩte mathĩna maingĩ. Makĩmenya Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania Ngai wa Jeremia. Ithuĩ nĩ tuimire Ngai-inĩ. Twĩ mĩkebe mĩtheri. Ithuĩ nĩ tuimire wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Itanjĩragia atĩrĩrĩ atumia arĩa akũrũ ndĩ nao tondũ ndĩ na atumia aingĩ mũno akũrũ. Na ndĩ na athuri aingĩ akũrũ. Mwana tene rĩ nĩ amenyekaga nĩ ũrĩkũ ũgũciarwo kana nĩ ũrĩkũ wetereirwo. Ũmũthĩ mamenyekaga mena mĩeri na mĩeri 3 mĩeri 6. Mwana ũcio ambagĩrĩria rejection arĩonda ni ndĩrathire scan ndĩraigua ũru. Ndirakora nĩ kahĩĩ na nũnya nĩ ndĩretagĩrĩra mami nĩ wa reject mwana. Ndirarigirwo kĩhĩĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ndirarigirwo ciana kĩirĩtu nĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Ũguo rũciaro rũrĩa rũraciarwo rwa scan nĩ rũciaro rũrejectetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nabii a Ngai a tene na ndungata cia Ngai cia tene ciaheagwo ciana na njĩra ya kwĩrĩrwo. Metagwo atĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩ ũgaciara kahĩĩ gakeranĩrwo kĩgongona-inĩ. Scan ya Roho Mũtheru. Rĩu nĩ maikaraga metikĩtie ũguo ndũmĩrĩri ya Jehova yokire nĩguo. Manoa mũndũ ũgwĩtwo Sara mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aheanaga tũhĩĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai aheane ihĩĩ tondũ nĩ mbegũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ macokaga magakĩrwo na kĩongerero ingĩ anake angĩ na airĩtu angĩ. Nĩ njũĩ mwetagĩrĩra ũguo gweterera. Rũciaro ndĩraririe handũ ndaiguĩka ta ndario tũrĩka. Ndĩroiga rũciaro rwa scan rwĩna ruo na rwĩna thĩna. Tondũ ona rũrehagĩrwo indo rũtarĩ rũraciarwo. Ũcũrũ wa rĩu ũrakiuo atumia matarĩ marohoka
ukarigwo maraũnyua mongithi eki. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Pampers igũragwo tene. Tũrathire baby shower tũraiga pampers kũu. Ici ekũmĩoha mĩaka. We. Mother to be. Nĩ gũkoragwo na father to be. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Jeremia 21. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio, na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamũrigicĩirie, na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Verse 5. Bwana asifiwe sana. Ningĩ niĩ mwene hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa, ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Na Ngai anagĩthũgũta. Ũngĩkaigua handũ kiugo mathũgũta ma Jehova, ũkamenya nĩ akinya mũthia. Rĩu hagũtirĩ gũcoka na thutha. Mathũgũta nĩ kuuga kũrĩkĩrĩria kwa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo mathũgũta, marakara manene, marakara mei mũno ma waganu. Ndangĩcoka na thutha, no nginya matahwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Amen. Ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya, hinya wa mbara. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Amen. Na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Nĩ waigua? Nĩ ciugo ithatũ nditũ. Nĩ ta kuuga ndakarĩte, na ndĩ mũng'ũrĩku, na ũcio nĩ Jehova Ngai ũroiga, na ngathũgũta mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ithuĩ tondũ twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrongoria Ngai yanda. Twendaga gũtinda maruga-inĩ marainwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ athũgũtĩte nĩ tondũ witũ. Maũndũ marĩa tũreka, he rwĩmbo mũinaga, na ona niĩ no ndĩrũinaga, no tũtikoragwo tũkĩrũtaũkwo wega ũrĩa rũroiga. Bwana asifiwe sana. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 20,000. Bwana asifiwe sana. 23,000 na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra. Taigua, nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkanarĩ.
magongona maria mararutwo ni makuria na kunyua, andu maikare thi maria na manyue, na hindi iyo andu maria manyua na manyua njohi, gutiramenyeka mutumia mugure na utari mugure, gutiramenyeka muthuri uguranite na utaguranite, othe maraikara gikabu-ini kimwe, waganu ukongerereka. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotũmohinguke maitho, waganu ukaingĩha. Uguo Ngai akiuga nĩ mũng'ũrĩku nĩ mũng'ũrĩku, Ngai akiuga nĩ mũrakaru nĩ mũrakaru, Ngai akiuga na mathũgũta na mathũgũta. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruga marĩa mararugwo mahinda maya nĩ ma andũ gũikara thĩ tu kũrĩa na kũnyua, na mabatithĩtio nginya ũkamaka. Parental blessings, amen. Baby wash, baby shower, ni kule baby wash, anga dikioi. Bwana asifiwe sana. Ni maruga ta maria, haleluya. Israeli maikarire thĩ makĩrĩa na makĩnyua, makĩaga gũtaũkwo, maria manyua mahũna magĩtharania. Ngai akĩona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatharania mũno, akĩmanina andũ 20,000 na icio. Na niĩ nawe tũrerwo nĩ tũtuĩrĩirwo mũno gũkĩra andũ acio, tondũ ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkurubu tũrĩa twĩ thimũ-inĩ nĩ twa baby shower, parental blessings, tũmaũndũ tũingĩ tũu nĩ watũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo o rũngĩ rwĩ hau. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũiro wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, thĩ no ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Take tũcokere kĩbungo gĩkĩ. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova, ũiro wakwa tũire ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, no roho arĩ ũgwati-inĩ, tondũ kũrĩa roho wa Ngai aratwarwo, na no ũgũkora kũu magĩthiũma na mĩcuba ya njohi maigĩte hau, no kũu nĩ kũrathiũmwo, nĩ gũtwara roho wa Ngai ũgwati-inĩ, kũroria roho wa Ngai harĩa ũtagĩrĩire, na nĩgetha moneke tarĩ Ngai maratungata, mambagĩrĩria na mahoya na magathoma kamũraini ka Bible. Bwana asifiwe sana. Tarĩu housewarming, niĩ ndingĩgwĩta housewarming, ũke ũmie nyũmba yakwa kaũkorwo mũtarĩkĩ, ndingĩenda. Magongona mangĩruta wĩ wiki na nyũmba yaku, na weta mũtungatĩri mũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ ekũhũrana na ithuĩ,
nikio Ngai aroiga ni ekorwa bara na ithire nikio Ngai aroiga ni munguriku Ngai aroiga ni murakaru ari na rithe witu Ngai aroiga mathuguta make ni maingi na aroiga ni kuongerera arongerera guoko gwake hinya nigetha hurane bara na ithire Ngai witu ni mwihokeku twi marugai-ini maria mokirire makiina makiria na makinyua makigoca mahuna magiukira kuina magitharania Ngai akiehera thiini wao Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana ati ona njikirite guoko gwakwa hinya no kero atiriri naguo uguo nitakuga Bwana asifiwe sana naguo uguo nitakuga ndakarite na ndi munguriku ona ngathuguta muno muno nikio ndirekera guoko gwakwa hinya tondu maundu maya matatu Ngai ni akuite Ngai ni akuite marakara ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu Ngai witu ni mwihokeku twi matuko-ini andu othe ni ahonoku no mikire ya maundu ni wera ndifa umenye na pasuri ali muhonoku Bwana asifiwe sana Sedekia nake tukiuge no tigwo mandiko moigite tukiuge onagirwo maundu ni pasuri mwathani arogocwo na nikio kuona mena uge wa guthii gwetha mundu wa Ngai ugwitwo Jeremia no nake Ngai aroiga guoko gwake ni gwikira arekira hinya nigetha aharaganie ang'auranie uthamaki uyu na marekererie moko-ini mathu nao maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo tondu giki ni kinyururi maroiga mathii mathaithanĩrĩrwo ati tondu riri Ngai uyu ni ekaga maundu make mohoti manaigua mawiko make noguo niguo thitarie umuthi ona muragani araroka kwa muhunjia muici araroka kwa muhunjia githaria kiraroka kwa muhunjia Ngai witu arotuteithia Ngai witu ni mwega Ngai yanda yambararite na riria Ngai arandeithagia uhoro wa Ngai yanda akindeithia uhoro wa tumaruga tu ni Ngai yanda iraruta wira ndiramakira muno tondu tugukorwo nawe wanekora hatikaini utoi ndanekora hatikaini itoi no riria mutoi mutioragio ari na rithe witu no riu to ni muiguitane ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo Ngai witu ni mwihokeku no kona mundu ukite na kanjo ya kurutira mundu magongona kurutira Ngai witu igongona kanjo ici ni ciagirwo kiene ari na rithe witu no uri ukumihumba akimimenya nake mitauko nake menya wira uria araruta Ngai witu ro murathima kawe wi mugeni githi tutithomete na tukari uhoro wa Thuatira githi tutithomete na tukari uhoro wa Perigamo Bwana asifiwe sana wewe ni ati utoi na ni ati utonete agikorwo mwene duka kana mwene wira niwe chairman wa Thuatira ri ekwaga kurathimirwo ni mutungatiri wa Watera agikorwo niwe muruti muno ri agikorwo niwe muheani muno ri ekwaga kurathimirwo tari ungijita gwaku na niwe muruti muno ri gwaga guka niki othu ithu tutikoro ni kurutana ndiraruta tutikona ubaguci ucio Ngai witu ro tuigwirira Bwana asifiwe sana ari na rithe witu ni mugukira mutige gutuma gukoma toro wa kiroho ni mugukira mutaukwo ni maundu uria matari na uria mahana Ngai witu ni mwihokeku ni ukwarahuka tondu we niwe uraigua tajira ni Saturday riko utonaga ngari ciambatite Naikuru Nyahururu Kibera Mlolongo kwa Jenga Mukuru Australia
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Okay. Kamũra-inĩ ga gatandatũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 verse 6. Jeremia 21 kamũra-inĩ ga gatandatũ. Jeremiah chapter number 21 verse 6 verses 6. Nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana ũhiũ-rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana mahiũ ona kana ũhiũ-rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Macio nĩ marakara ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ kĩrĩa gĩtũũraga kuo, ũhiũ, andũ, nĩ ngakĩringa na iringa inene ndĩkĩũrage. Na kiugo kĩa harĩa rũgongo tũgũthomete atĩa? Ũhoro wa mang'ũrĩka, marakara na mathũgũta. Na Ngai ũyũ acoka oiga nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe mũũru. Nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe wa ndaimono. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, ona andũ ona kana ũhiũ-rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage ona na mũthiro mũnene mũno. Rĩu thikũ ici ona ihunjia iria ciĩkuo nĩ ndĩrahoya Ngai mũno, na kũnyũrũria wĩra wa Ngai andũ me mathabahu-inĩ, mathabahu ma media houses, mathabahu ma makanitha, mathabahu ma maruga-inĩ. Ndũ ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku, ithuĩ tũtionagwo ta tũrĩ ahonoku tondũ twĩkĩraga miniskirt. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũkũririe ũrehumba kĩ. Tũtirĩ na wĩra na nguo ciaku. Ona tũtikuonete tondũ magũrũ maku matironeka nĩ gũcong'iha. Tũtikuonete wĩkĩrĩte miniskirt. Rĩu twendagwo twĩkĩre mabiriri makinye kũrĩa thĩ nĩgetha tuoneke tũrĩ a Ngai. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa Ngai ũranyũrũrio. Na maũndũ maya nĩ maũndũ mehithĩte mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ magatheka makoya magũrũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu anake matigia ningĩ nao kũrũgama kĩhui. Ndũkĩo ithuĩ tũcagĩte tuonekaga ta tũtahonokaga na nĩ ngĩ iracaga. Atĩ rĩu atĩ tondũ ithuĩ my partner, my love,
uria nyendete ni mundurume na ukirimwitikirie gwika uria wothe ukwenda ukanyururiria Ngai kigongona-ini tutiramenyete ni kunyururia turanyururia Ngai no riu ni waigua na ni wamenya murendaga maguru maya makwa mahana mathitofu monerwo ku maya maguru mahana mathitofu murendaga monerwo ku ndake mahumbira ri tutiroi uri umwe waria marahingithio rathi ukihinga. Bwana asifiwe sana. Tutiramenyete kwanja waria niguo twamenya. Amen. Ona waria niguo twataukwo twamenya wewe mpinga Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Githomo ni kinene kiria ndoka nguite githomithia aria theru aria me thiini wa ma uguo he hindi gukinya githomo gikorwo ni kia aria theru tondu njagitiguo ona kuhurwo na mahiga tene ndugamai na hinya tathigari cia Jesu mwena urumwe no samba andu macoka thutha riria mathie kwa ngoma muhoe muhoreire ndina kieha ni andu aria. Bwana asifiwe sana. Megucoka na thutha magatiga Ngai wao oriria moi wega igua ya nare aremi igai riao no mwaki ona to acio aiki mundu wothe wiagia igai riake no mwaki oneka tea kana tea arikia kuma thino igai riao no mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani amũrathime andũ a Ngai. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩmũririkanaga mũno na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai twĩ hamwe nawe na ngera Ngai akũririkane na Ngai agũtoranĩrie na ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na ndũkananoge nĩ gũkindĩria na gweterera tona kũu nja kũiyũrĩte maũndũ mũndũ atarahota kũmenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ no ũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ andũ ona kana ũhiũ rĩ nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka. Rekei tũikare ũrimũ-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũrimũ. Rekei tũikare ũkĩĩgu-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũkĩĩgu. Rekei tũikare haha taronekana ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda riri ũtũũre ũrirũkaga. Ũcio riri ũgũtũũra ũrirũkaga thĩinĩ waku, riri wa Ngai. Na Ngai ndekũreka ũtukane. Ngai ndekũreka ũcemanie na maũndũ mothe marĩa mamũng'ũrĩkĩtie marĩa roiga ekĩre guoko gwake hinya
ahote kũng'aũrania kĩrĩa gĩothe gĩtũraga itũra-inĩ, ahote kũng'aũrania andũ na ũhiũ, ahote kũng'aũrania itũra arĩringe. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe ninwo nĩ mũthiro mũnene, Ngai nĩ egũgũthara. Ngai witũ thara no thare kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ no gatũma andũ macokerere Ngai nĩ mbura ya marurumĩ ĩgathereria andũ, nĩ ngwa ikoraga andũ. Ũguo nĩguo mwetereire? Nĩ ithingithia nyũmba ikamerio. Bwana asifiwe sana. Ndwarahuke ũrũgame wega-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrona Ngai tatarĩ wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ. Ũrona Ngai tatarĩ kuo, Ngai e kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai e kuo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja tũrore harĩa tũgũkinyia. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Sedekia mũthamaki wa Juda, ona ndungata ciake, ona andũ arĩa angĩ, o arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũra-inĩ, mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao, ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Ĩtanjĩra ũkĩneanwo moko-inĩ ma mũndũ ũcaragia gũkũruta muoyo, haha tũtikũhunyĩrĩra. Ngai atũteithie na atũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Kei tũhoe. Waraga metha ũĩ arĩ imeho. Thengiũ nĩ metha ĩno watwarĩra rũcinĩ rũrũ. Thengiũ nĩ mũgambo waku. Reke ndikahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ, na ũnjiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhithe mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Hitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, athuri aya na atumia na anake, na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku nĩ wĩkĩrĩte hinya nĩ tondũ wa mang'ũrĩka. Ngai kĩgongona kĩama na mathũgũta na marakara. No twahoyo tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai tũririkane. Tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩ ũrutĩte sadaka yaku, nĩ waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi waku, ke tũhoe. Ona kana nĩ ũkũruta gũgĩgatuka. Nĩwe tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩwe ũtũmaga tũgĩe na wendo mũnene wa gũtambũrũkia kĩgongona-inĩ na kũruta indo citũ kĩgongona-inĩ. Aya marutĩte indo ciao kĩgongona-inĩ me moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa.
nĩ njitĩte thakame, nĩ hoete mĩhianano, nĩ tharanĩtie, nĩ njiĩte, nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, no honokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge Jesu nĩ Ngai. Ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai njohera mawĩhia na mawaganu makwa, no twarane hamwe nani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wamahonokia tondũ nĩ ũmendete, nao makumbũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Thayũ na gĩkeno reke itwarane hamwe nao. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai matũrie no tugi waku. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Roho wa Ngai marute arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime mũno, na Ngai akĩmũririkane. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. Ngai amũtongorie, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩregana na ataki ciothe cia ndaimono, ngĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamwathĩrĩria wega wa matu-inĩ na riri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, meciria maku nĩ marathime, ngoro yaku ndĩgathugunde maũndũ ma waganu, reke thugundĩre Jehova wega. Ngai akũrathime wĩra-inĩ ũcio ũraruta, biacara-inĩ ĩyo ũraruta, na kĩrĩa ũretha kĩrĩa ũnyitĩte na moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, gĩtikũhurunjũka na gĩtikwanangwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ekwĩonania igũrũ rĩaku, Ngai nĩ ekwĩgocithia igũrũ rĩaku, wĩ mũhotanĩre, nĩ ũkũhotanĩrwo, nĩ ũririkanĩtwo, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathainĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama ya noromo mosia.
Reba sheka makayantoro mamozia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na agothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ. Tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagie theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus TV Murata.